Aikari mwena uyu wa Nyasaba kuria farafara ya Ndarugu igereire mararokire gutabania mururungano na kuhinga farafara ino undu uria urathararirie mihango ya ukui kwa ihinda kuri roriria ikuaga mahiga na tukirire kiroko kio muthi ni undu wa fara ino guthuka tondu tuturite tunyuite rukungu tukageria kwariria MCA no ndaigana kumithondeka athondekaga farafara cia murimo uria kuria gwitagwo maraba Leo farafara ino ni twahingite muthenya fulani na county government igituma contractor agiuka na grader na akiuga guthondeka kilomita 9 no riri okire handu wa kwambiriria kuria mahiga magiragwo kuria fulati ambiririe murimo uria wa maraba nginya ritu riria tungihota gwika no kururungana gutiri undu ungi tungihota gwika na twera OCS ithuĩ gutiri undu ungi tungihota gwika tondu ti ati county government ndioĩ barabara iyo kiria MCA uria tuthurite nioĩ barabara iyo ti thondeke no tondu matirenda gwika anything the only thing that we can do ni gwika atia ni ku demonstrate ithuĩ kuringana na aikari aya thirikari ya kaunti ya Kiambu irakire barabara ya kilomita o nini na gutiga mwena umwe wa barabara uria umite itura ria Frat utari muriku undu uria uraritũhĩra athii mithiĩre-inĩ yao reno irungu rwa thirikari ya kaunti tondu nio maturite mamikite maintenance no meka maintenance magakinyia haha uguo ithua andu akuria Frati tukoragwo twi discriminated no ndu ucio ni tugeragia kwaria no matikoro in fact MC ndakoro na interest tukuria na ni two muthurire no kuria ugaga gutire kuronire kana andu akuria ni anyinyi muno riu tugakiuria atiriri ke tugutura tuthinikaga ati uka MC agiuka akirakara na akirugamia niguo atwarire bare no okire o maraba athondekaga gwake no na guku tugakiuria atiriri na guku andu ho na guku yuti andu ana guku Frati ri ti andu kuu ni kuo andu aingi maikaraga ni kuo mahiga mothe marauma ni kuo andu aingi ru anake aitu maratinda tukauma wira-ini ni kuo marauma no bara gutiri ni matumenire tukamenwo nginya tukinya barabara ikinyaga haha ndingithondekwo ni muguthi mukuyonera barabara iyo uri hana rukungu na ni tukauga enough is enough tutikuiganira mamwe ma moritũ maria makoragwo makigerera ni rũkũngũ rũingĩ na ũguo ũgima wao wa mwĩrĩ ũgakorwo ũgwati-inĩ gũkũ atwarithia a nduthi makiuga nduthi ciao itũraga ithondekagwo kumana na gũthũka mahinda kwa mahinda ũngĩũka na bara ĩno ona wĩna kĩratũ ũkinyanga ũguo kĩratũ gĩothe gĩgathirĩra rũkũngũ-inĩ ciana tũtũraga thibitarĩ na ndawa nyũmba tũmaheaga ndawa nĩ ũndũ wa homa ona ithuĩ tũkiumĩra ũguo bara tũthiaga wakinya bara no nginya wambe wĩhure rũkũngũ rĩu nĩkĩo tũrarehe thĩna na governor oĩ bara ĩno ĩrathondekirwo nginya kũrĩa na nĩkĩo county administrator aingĩrĩirie ũhoro ũyũ na nĩkĩo aroka twaranĩrie gũtirĩ mbia uroka ũgatwara nduthi ĩyo rĩu ũngĩtwara customer ĩna gũkũ ũkoka mwĩra igana customer ũcio rĩngĩ nĩ ekũnegena ĩcoke yume hau ĩthiĩ twĩ cuma yatua cuma nduthi tũtindaga gwa bundi o mũthenya ũngĩaga gũkorwo ũtekũrora nduthi yaku o wiki ndigũkũhitha hatirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩka ĩyo nduthi ona woete ya rũni ndĩngĩgũcokeria no na gũkĩrĩ ũguo abithaa kuma thirikari ya kaunti ya Kiambu hamwe na mwene kandarathi wa barabara ĩno nĩ marekinyirie na kũrĩa marerĩire aikari barabara ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ ciũkĩte nĩguo moritũ mao makinye mũthia handũ-inĩ ha Njata TV rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.